Rĩu tikire ũndũ ũngĩtiga no thimũ. Handũ matinde makiona thimũ mũthenya mũgima na TV. Mwetereire wa mũretere gĩa kũrĩa. Acha. Ati ndirĩ wĩra. Wĩra nĩ ũgagĩũka gwethe ũkĩ ũgĩkwĩraga ithe wa Brandon nĩguo ndũkĩndute rĩu. Acha. Yani gũtirĩ ũndũ mũndũ akĩbanga gwĩka. Hasa. Rĩu ũtinde hau. Rĩu ndetindaga ngĩhiũrania na arũme mone gĩa kũrĩa. Na nĩ mũtindaga mũkĩmbiũrithia gũkũ. Rĩu watuĩkire rĩu ũgwĩthambĩte ũthikũ. Rĩu awĩri Mungu gĩka atĩa gũtikĩ wĩra ndirĩ rĩu ndĩ wĩra. Apotige. Wĩra nĩ gũkora nyũmba. Wĩra ũkĩkora nyũmba na no. Ndũkĩthiĩ cukuru mũgathome na mũrũguo. Ndũthiĩ cukuru mũgathome nake. Ni ndingĩbota kũrera arũme agima. Yaani mpaka na kulea ukiwa mzima hivi. Wewe nĩ wega nĩ wĩra wakwa wathirire. Na ti wĩra njagĩte kũruta no ndĩrahanga wĩra. Wĩra nĩ gũkua wewe nĩ gũkua waku. No ndĩrahanga wĩra. Wewe tũgũkua kwĩ no ndĩrahanga wĩra. Ngũgĩthiĩ ũndũ ndĩngĩthiũrũka macange-inĩ gũtee wĩra na gũtee handũ njũĩ ndĩrathiĩ wĩra tondũ macuka. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, we ũhoro wa wĩra nĩ warĩkire. Tondũ nĩ ũrarĩa ũkabũna rĩ. Korwo tiga nĩ ũndũ ũrarĩa ũkabũna, tiga nĩ ũndũ mũrarĩa mũkabũna, no mumĩre mũndũ akethe wĩra. Nĩ atĩ itageretie we nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ itageretie. Mũgũkĩaga gweterera ng'ombe ĩga. No rĩu mũgũkĩaga gweterera ng'ombe ĩkamũ atĩa. Na nĩ mũramenya nĩ kũinũka hwaĩ-inĩ na ĩkamũ. Rĩu thikũ ici tondũ nĩ wona provide thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩkĩo ũtũraga inegene. Niĩ rĩrĩa ndarĩ wĩra nĩguo ndanegena kana kũrũ ndarehaga gũcokania nawe. Hĩndĩ wa providaga ni ndia providaga. Rĩu ndindenogete we gũtirĩ ũndũ ũreka. Yaani ona narĩ ũkĩinũkia narĩ ona korwo nĩ itharũ rĩa ciringi 5. Aca niĩ nĩngũgwĩtĩkĩria wa mwaria ũrĩa ũkwaria no ũmenye atĩrĩ kuona Simba ukiona Simba amerara tigũkua akuĩte. Niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndingĩkũrera na ngũrerere ciana. Mimi siwezi ngũrere mwana weciria tũrarĩa kĩ. Tondũ nĩ gũtinda bau weciragia andũ maroka kũrĩ andũ ĩ. Kwĩra maũndũ no mega. Sahau ndio ũhoro wa kũnja maũndũ na nĩ ũrandakaria tondũ rĩrĩ maũndũ megwĩka atĩ. Things cannot make themselves. Wenda gũcoka kwanyu mũgaikara na maitũ akũbeithio rĩ. Maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ ũyũ rĩ nĩ tũkwenda twĩhe hinya na twĩhe hinya biũ tondũ gũtirĩ hĩndĩ gũkũ tũriumwo na matũburuga. Gũkũ nĩkuo gwitũ. Na gũkũ wewe mũira gũkũ nĩkuo thoguo tũtigire. Na mũciĩ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũrekereria. Hau comes at thaa ici mũthemu ũyũ ndaigua magĩtue mwega mũno kana nĩ ũndũ tondũ arĩ na tũindo twake tũnini koguo rĩu nĩ monaga magĩtũhinyĩrĩria atĩ no amokĩrĩre. Rĩu marona ta mareka maũndũ macio nĩgetha matũhahũre nĩgetha tũthiĩ tũmatigĩre mũgũ na tũmatigĩre indo ici twatigĩirwo nĩ thoguo. Gũtirĩ hĩndĩ tũgũthiĩ. Ndakũria atĩrĩrĩ mũrũ wa maitũ mũtumia ũyũ biũ tondũ nĩ mũregaru mũgũnda-inĩ ũcio na nĩ gũtũgeretie kũmũingata akarema rĩ. Tanjĩra tũkũmwĩka atĩa tondũ no nginya tũmũingate. Nĩ ũru mũno tũgĩthĩnĩkaga gũkũ nja mũrũ wa maitũ mũkuo acoke aregere mũgũnda-inĩ ũrĩa tũkĩgayana twĩteithie. Niĩ ona mahiti nĩkĩ ona kĩrĩa kĩmakagia mũno rĩ. My brother ndiamenyaga akuangirie atĩa. We wonire atĩa we gĩkuũ kĩu gĩake? Niĩ ndĩciragia kamũtumia gaka ĩ tondũ nĩ onire mami ya mabĩtha mahe mũgũnda mũnene gũtũkĩra. Ndĩciragia mũtumia ũyũ nĩ kuonire orage mũrũ wa maitũ endie mũgũnda ũcio. Rĩu kĩrĩa kĩnduraga nĩ rĩrĩ ngwĩra tũkirĩte na mami nake nĩ tarĩ endereire mũndũ mũko nduĩka nĩ ũndũ we nawe waceragĩrwo nĩ kũhikania nĩkĩ nĩ ũndũ mũrũ wa maitũ ahikanirie mbere nĩwonaga mami amũgaĩire burotire ciothe njega ithuĩ tũgĩtigĩrwo rũkũrĩ. Kĩrĩa gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ ona Biblia-inĩ ndĩrona mũndũ etagwo Rebeka endete Jakubu tondũ atuĩtwo kwa mũtumia. Ũyũ rĩ ũyũ my brother rĩ ndaituĩtwo nyina maitũ. Na nĩ mahĩtia mũno tondũ kũrĩa mũhete gũkũ mahandaga mbembe mũgũnda ta ũcio no ũkire arĩmĩte na ndena gĩtĩo. Ũcio nĩ tũkuoya. Makoretwo makĩaria maũndũ maingĩ no kũrĩa guothe marerekereria ndeto ici no tũrwo nĩ hinya nĩgetha twĩke atĩa tweherere. No ririkane niĩ ona akorwo ndĩna kĩeha gĩa thoguo gũkua ndĩna ũrũme wa atĩrĩrĩ ũngĩhoyaga Ngai ũrĩa wĩkĩranaga hinya gũkũ tũtirauma. No anyita ũguo na nĩ ngwenda rĩu ũbehave ta mũndũrũme onawe wĩna ũrũme ti tu moka gũtũhurumũra ũkahana nĩ ũkarũgama ũguo ta mũndũrũme ukamera gũkũ nĩ gwitũ na tũtireka atĩa tũtirauma. Tondũ menye twamonia twĩna guoya rĩ marinda magĩtwahũra no ona twakwo twĩna ũrũme rĩ matigũtwahũra.
ni ndeto ici cirakimakia mami tondu reke ngwire kuma ndi munini I don't think ni ngiakinyire point mama wokaga gwitu ukaruga cai makaria na muthe mama nyonete baba agiteithia ciana ciake ati thaa ici ni uratukirira ogwa kigeria gutuingata tiga kumaka muthuri ri batari mucii mucii riu nuona bata wake Ngai bata wa muthuri no ari guthie gutiri mundu tangingira gwika atia kuburuga andu acio no umenye nie ndi muhoi hau ithi ndui na Ngai wakwa ni ahotagwo Ngai wakwa ndahotagwo toko ni arigicaga makiria mathi nyanyu na ni mukoraga ni akumuro mwendete uguo no nginya ukora tutire maithia omwe no mutimia ka wewe reke ngwire hindi ciothe mundu angihika na mwana kana arute mwana naku githaka-ini ageragia juchinda njira ciothe ona ndangĩenda mũndũ ũngĩ yani kũgirĩrĩria yani gũkabakiria mũtikamenye thiri na no njĩtĩkie tondu nonaga mami ũramũpendereire buroti ĩrĩa yanakũra Kĩrĩmunge nĩwe waheirwo ĩrĩa ya ngoroba haya tũke gũkũ mũciĩ nĩwe waheirwo kũrĩa kwĩna marigũ maingĩ na kahũa kaithu toimako kahũa nĩ kĩna marigũ ũcio mũtumia no nginya tũmũcore ndũĩ nĩ kĩndũ kĩa mbere na gĩa kerĩ niĩ ndingĩatindire ngĩteng'erania marĩ mathaa ni ndikwenda kugio niki nikirumi na tiwega ni no na kenya hitire muno mathi ya hitire giciko ona ene wa hitirie wetikagira nikina wari mucicio ungeragirio kuma the word go riu tutingira wendaga na ngururie maitu asa umwira mami uyu ndukumwika no hatire na thina no na ngeho ucio mugunda turatiga twawoya maundu mane maritu muno na ruo ruria rutumaga njigwe ni ati aciarĩire mũrũ wa maitũ kahĩĩ gaka nĩko gatũmaga atinde agĩtwĩnyongoera kũu gũtwĩnyongoera kũu gũkũ ndingiuma gũkũ nĩ gwakwa na niĩ ndĩrona ta karĩ gake kamahingiro titahĩngiro karĩ matũ mbage na gwitũ kũrĩ hai niona ni ndigagwo mabage macio maumire kũ na gĩthe karĩ kĩng'ũru kĩa waganu mutheri gwitũ gũtihana ũguo na ngwĩre no ngũmũcorera ngwĩre bro no ngũmũcorera mwana wa mũrũthi-rĩ araramaga taguo ndikwenda ũgĩe na guoya ndakwĩra ũmenye nĩ ndĩrahoya ona ko ndĩna kĩeha na ndĩramenya ũrĩa marauga ngani ndarĩire thoguo maũndũ maingĩ marauga niĩ ndirathikĩrĩria ndeto ciao na mũndũ wothe ũngĩaria maũndũ matagũgũteithia rĩra ni kwaga kũmũthikĩrĩ kwaga kũmũthikĩrĩ niĩ ngoro yakwa ĩraturika nĩkĩ story ĩyo ya mũthee ati mũthee ndĩraririkana agĩũka gũkinya gũkua ũrĩa twamũroraga akomete gĩtĩ-inĩ thibitarĩ iria twanaroka gũthiĩ ruci-inĩ mũthee e mũrwaru arabu igue mũndũ ũcio akĩgeria kuga nĩwe wamũrĩire hau like I think andũ aya nĩ crazy ndũgatinde ũgĩtangĩka niĩ kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo ngoro-inĩ yakwa rĩ nĩ gũtigwo nĩ mũthuri ndĩrendete na we wĩ mũira ndatungata baba guo we mũira ndamũtungata wega biũ kinya arĩ mũrwaru biũ gũtirĩ handũ twamuonirie matharaũ na tikuga ndirĩ na kĩeha kĩu no ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ ici ithũ-rĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgũcionia nĩ tũraigua rĩrĩ ti ihinda rĩa ihoru rĩrĩ nĩ ihinda rĩa tũrũgame na ũcamba tondũ gũkũ tũtireka atĩa tambo menye cũcũ gwa ngĩrĩ muoyo rĩ matingĩratũkĩrĩra gukaguo na nĩguo atwendete rĩ na agĩtwĩra gũkũ nĩ gwitũ gũtirĩ kũndũ tũgathiĩ rĩ nĩ mangĩratũkĩrĩra rĩu hatũgũteithio nĩ Ngai na ũrũme ngwĩre ndigĩra we nĩ ngũkuonia ũrĩa na tukamũhũre mwĩrĩ ndikĩtĩkĩra cira borithi nĩ asa kwĩ njĩra nyingĩ mũno cia kũraga mbia mwarie nake mwarie no na njĩra cia kũraga mbia nĩ nyingĩ mũno ningĩ kwerirwo atĩrĩrĩ kĩremaka nĩ kĩgariũre ekũneme ikũrũkĩte kana mbatĩte burukanga Okia kinyume nyume. Nikiri akora hegoku. Ngwendaga ũndeithie ukwenda atĩa ndĩna mwanake ndĩna mbica yake haha na nĩ angia Karagi
Ukwenda guteithio atia? Ndina mwanake wa my sister wa my brother na ni aratuthumbura muno na ndingienda kugetha tumaingate mugunda-ini ucio. Mwanake ucio etwo Kevin. Kevin. Mami. Riu nona ba ni raringire thara gutina thara tungitwira ng'ombe guku. Ndirakwira ma. Riu ni tukuruta thara kukani ukugira na kuria kwa ithe uria. I think lita ri ni kubidi. Ni ukugira tondu riu haha ri gukakurora kani hari thara nona no aringirwo ni ba. Kinya to mauti atiri ona tonini mami. We ni kuru. Ni uguthie kugira no thio riu nigetha ng'ombe ndigakihute. Tarora hau. Tukwamba kumugurukia nigetha akue. Niki? Ithe tuthiri woe mukwa na ruhiu ogwo ithe agacero na kuro thiugire tharo ratu atigirie. Atiro? Tharo utuagwo na ki? Ni kunyito tanyiro ndikai matu marwarire. Ni gwate akwira. Mathako ni makitha ici na no kinya ng'ombe ndiriraria. Riu ni wetikia. Ukwamba guthie. Udehere kindu kirathie hena. Taki. Niki? Taki ndio na ndio twaritwo. Gai niki kiaria mwana wakwa riu. Niki. Kevin niki wewe. Mwathani niki mwana wakwa weka. Kevin niki uraigwa ndunjire. Niki. Mwathani mwana wakwa uri omwe niki Kevin. Kevin. Gai kayu. Haraga no ri mui mwathani gwika atia woi. Washiro ndo ni mwana wakwa uri hana. Ng'ombe. Haha ng'ombe. Mwathani niki gwathire Ukatukame. Niki gwathire riu. Mwathani mwana wakwa uri omwe. Kevin. Niki urathia kuria. Kevin mwana wakwa Ngai mwathani mwana uria wakwa omwe riu gwika atia. Kevin rugama unjire niki uraigua. Kariki uraigua. Mwathani mwana wakwa riu gwika atia Ngai riu mwana wakwa niki kia muria. Euye! Wethe kibu kirauma ihenya! Ngai mwana wakwa ni kuguruka kana niki kia munyita. Uyu Kevin niki kia kunyita. Iga marigathi mwana. Niki? Kemahore. Ni mahore. Katika jina la Yesu. Atire kindu. Kindu urona tunjire niki urona. Ngai mwathani nduririkana mwana wakwa. Ndugirwo mwana uria waku. Atire kindu. Atire. Rugama. Atire kindu niki urona. Ai ndogatumendeke niĩ takagũre njikarĩrwo nĩ mũndũ mũrũme njikarĩte atĩa nireke ngwĩre wakwa ũrĩgwo gwĩtagwo kũmwara-ini ta raini ya kabũa nĩ straight kwanza reke ngwĩre ndũkandirikanie atĩ nĩ niĩ ndĩramũfeed ndĩmũfindagĩra ciana ciake mũndũ mũrũme ũrĩ na nderu ndĩmwona ngona tarĩ o gĩthuguu ndĩmũgũrĩre nguo ndĩmũhe irio ndĩmwĩke maũndũ marĩa mangĩ nĩwe mũtumia kana nĩwe mũthuri kwanza nona mũndũ akĩingĩra nyũmba ũguo ndarĩ kĩndũ anyitĩte ndarĩ kĩ anyitĩte ona ndakĩethe 50 cia ngathĩti yumaga atĩ
no reke ngwire ungibe mundu ri ucio niguo gwati uria ungikorwo wikirite no nginya wethe freedom yaku uragitumira mbeca ciaku you go to wherever you want hey ni urakiona kagure akiro tiga guthie okay riu ri uruga tuthi Mombasa ri terutha boy rutha tondirathi na mbia ciake Saturday sa thiko cigana okay wewe ukoragwo uri gicingo manda riu we niwe wikarangaga niwe wikiraga cumbi niwe wikaga atia na ni ukoragwo na freedom my dear uri ukwenda gwika haya by the way nire turacugia kana ena tumahathanga bado ani ndiriwire uga atiriri ati kwanza muthuri wake ndendaga tumahathendaga kamwe ndirakwira uguo ugakirigo kana kamwe ni kumeria kae gwethe guthii nako bye karia gakanire Mwathani Ngai riu kuguruka kwa mwana wakwa ri nitakuga atia niki kia murumire kana gikimuthesha kana ni malaria akone rihabu ndingĩhabodi riu andu aya uri ingiona uru na mwana wakwa ni mugurukire magioya tumigunda twakwa tu uoi Mwathani nyitirira nima micierirwo ni ndogo mwari wa nyina nake nita ngoma agire kuhika niki mwa nyina nake ucio niwe makia anoka kunjogotha gwikara na Ngai na matikajenjia kai guthiaga atia yani mam aragiria dadi uru kamwagira kinya giteo mbere itu yani kinya dadi thaigana kinya tatari kinya uge muciini kana tatari we muthuri wa nyumba no imagine uri ikaraga na thoni after kwariria uguo the mbere ya ciana ciake akaigua nyihitio we kanyingi kigia mutumia ta mamni digi kati ya tondu ndi kana hotane matharau kwa hiro gitio kurumu ako kinikio kioneria ya kiko ai nkafajikalite de singo
tati naguo wirutanagiria kuhakikisha tu sawa. I feel so sorry for you, Dad. Pole Daddy. Najua inauma, pole. Riu ndona gitumi gia gwĩteria tondũ nĩ abata kuona na kwanĩria nawe maũndũ merĩ matatũ, tondũ kũrĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere na mũciĩ witũ na nĩwe nĩwe warũgamĩrĩire kĩhiko kĩa mamu na dadi. Na rĩu nĩtakũraumĩra thĩna tondũ ndirĩki mamu na dadi mataraiguana. Na rĩu ni for instance ni gukora ati mam kuri hindi ya mistreat dadi kumwagira gitio, yani ukona nginya maundu macio azinki muciĩ ti mega na matira rehe example njega harĩ mũndũ ta niĩ ndĩ ta mwana wa na kwaria ma separation ino yao emotionally nĩ ĩrathumbũra na nĩ ngeretio rĩngĩ hota gũkirĩrĩria maũndũ no ngona it's too much for me, tondũ rĩu nona nginya irani affect nginya studies ciakwa cia cukuru ndihota gũconcentrate wega tondũ ona ndakinya mũciĩ ndĩrarigwo ndoka mũciĩ kwao tondũ mũndũ oga gũkũ nĩ gwake onake mwena ũyũ na maũndũ ma mothe mambirio kuma hĩndĩ dadi aga wĩra ndakinyira andũ kambuni yake ĩrĩa arutagĩra wĩra makĩamba makĩrũgamio. Rĩu niĩ ndiraga dadi by the way nĩ mũruti wĩra na nĩerutagĩra mũno na nĩageragia nginya gũtũhena kĩrĩa kĩnini. No rĩu thĩna ũkagĩra harĩ mamu nona rĩu mamu nake nĩ arĩ biacara ciake na nĩ arĩ maũndũ make, koguo rĩu nĩ atigĩtwo arĩ tarĩ breadwinner wa family itũ, koguo ũkarehe ngucanio ya kwaganĩra itĩo, ũkona dadi ndĩmwe nĩ depressed na ũhoro ũcio niĩ nĩ ũhinyagĩrĩria mũno tondũ niĩ endaga othe makorwo marĩ hamwe mendanĩte o ũrĩa mendanĩte kuma hĩndĩ ya mbere. Kwa mbere na ngwĩre wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra atĩ ũndũ ũcio nĩ ũhanĩkĩte na macio mahanĩkĩte ndũngĩhota gũcokia na thutha, ũguo wambe accept yani kumania na hau tugerie gwetha njĩra ĩyo ĩngĩ ya gũthiĩ na mbere nĩyo mũndũ ngogaga the way forward. Harĩ ndaya yambagia na ikinya na ikinya rĩmwe na wa mbere cooperate nĩ ũndũ ũguo woya ikinya nĩ kuonia atĩ we wĩ mwanake concerned na family yanyu ikatwanyitana hau ũguo. Nĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda elder tiga maũndũ macio tondũ ndikenaga ũrĩa atĩ nyonaga atĩ ta mama mararumania hau dadi akamwĩra ciugo njũru, ũkona nginya dadi nĩ mũhinyĩrĩrie na othe nĩ mendanĩte o wega nginya ndĩoka na ndona nĩ mendanĩte ndiũĩ kana nĩ mbeca ciratũma andũ magayũkane kana nĩ kĩĩ. Nĩ ndĩrakũnyita ũrĩa ũrageria kuuga na ũmenye ũndũ wa mbere niĩ ndingĩenda kwamba kũmenyeka atĩ nĩ ekũrehe hau ndũkaigua kĩmaka. Ndeto icio citũ nĩ private and confidential. Rĩu niĩ ndona ndakinya harĩa wona ndoka mũciĩ rĩu niĩ ndoka kĩbiathĩ sawa we ndũrĩ handũ ũkaingĩrĩra ũguo wambe weherie guoya ngoro-inĩ wera mũndũ ũrĩa kĩ mũndũ ũrĩa we maũnjokie tondũ na nĩ ndakena mũno na kuonana rĩngĩ na ndũkaigwe na thĩna nĩ makwagĩra sawa. God bless. Amen. Thank you. Oi mwana wa niĩ ndagwĩta haha ngwĩre maũndũ merĩ matatũ tondũ nĩ njũĩ no korwo ndũnakuũkĩra ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ ũronire ona nyina Kevin arekire mama guo, ndũgecirie mama guo arakuire gĩkuũ kĩa Ngai, kĩu ti gĩkuũ kĩa Ngai, nĩ nyina Kevin aramũragire na aramũragire nĩ ũndũ cũcũ aka nĩ ũndũ aciarĩte mama guo kwao marĩ mamũgaire mũgũnda kũrĩa kwarĩ kwega, nĩ ithuĩ tũkagaĩrwo gũkũri-inĩ. Rĩu ũmenye mũtumia ũyũ nĩ aragang'anire kũraga mama guo gethendie mũgũnda wa mama guo. Rĩu ngũkũhoya na gĩtĩo niĩ ndagwĩta ngũkania icera rĩa bamĩrĩ ĩyo
tondu onawe tikuo mangikorwo na wega nawe taru thakame yaku nĩ yehera mama gutiga thakame yaku ya kũu koguo nawe gũtirĩ ũndũ matangĩgwĩka rĩu ndagũthaithana gĩtĩo icera rĩa bamĩrĩ ĩyo ndikwenda tondũ tarĩu ndingĩ-imagine mangĩkũraga ndigo nau koguo ndarĩho koguo ndarĩho we nĩwe maitho makwa na we nĩwe ũteithio wakwa na getha maũndũ mau mothe makinyanĩre nĩ ndagũkania icera rĩa bamĩrĩ ĩrĩkũ niĩ ndikwenda gũgakuona na Kevin murata wakwa na nowe murata wakwa na murata ũngĩ gwĩka atĩ na nowe murata wakwa Jimmy ndũthikagĩrĩrie nĩ ni mamu wanyu nginyĩte mĩaka ĩno ndĩnayo marĩa nyonete tũngĩkinya kuota ũthikĩrĩria na ũthikĩrĩria rĩu ũrata nĩ irio kana ũrata nĩ ndũĩ rĩu mwakorwo arata ũngĩkua ndĩngĩtigwo nau ndakwĩra mũndũ nĩ mũũru ũgathikĩrĩria mũndũ nĩ mũũru tigũtinda ũkĩhe excuses ciaku cia ũrata urafiki sio chakula na angĩkũraga thaa ici ndĩngĩtigwo nao niyo kana ndĩngĩthikũ so ũguo ndeho guka guo ndeho we nĩwe maitho makwa we nĩwe hinya wakwa na nĩwe ũteithio wakwa ndũthikagĩrĩrie nĩ ndagũkania icera rĩa bamĩrĩ ĩrĩkũ niĩ ndikwenda kuona mũna icera rĩao tondũ nĩ ũronire ũrĩa marekire mama guo na ndigũkwĩra rĩngĩ Yes, Brandon. Yes. Yes, mkuri kuwa wega. Na okay. Na ndio kuwa wega itare na kauru. Na ngakiga no horo cia gucokeria Ngai ngatho ni tondu no njekete maundu mega. Riu njuge ni wokete kuri nie na rugano rau waheire ni ndaruthikiriirie na ngigia no horo cio wa kunyita ngoro-ini na njuge maundu ni monekaga. Na ona kwiragwo ati kahiko ni rĩũrirwo mbere ya muthuri uguo no nyambe ngwire ugie no horo cio wa kwiyumiriria no ugie no horo cio wa kunyita na nikio ndiraugite ni ngugwita niguo tugie na handu tungigia no horo wa kwarana ndu hindi ungitutiagire no horo wa kwaraniria wega tugie no horo cio wa kwaraniria muno niguo tumenye uria ungigia no horo cio wa kugia na hinya na wagia na hinya ri you as a man no uhote nginya kurugama na family yaku no uteithie your dad no umenye hihi uria mena yua magigia no horo cio wa kugia na consensus na hi tondu kariwa ne ndiraigwa no kahiuhite ri no ugie no horo cio wa kunywa tumai so akiambe ukundaga riri nyuma munyotu kariwa kuo kwina karugari thiku ici uguo yes ne ndaigwa ndakena muno na ne ndakena kuona no urathie na mbere na kugia na thayo ni tondu thayo naguo ni kindu kia bata muno gutiri kindu kia bata thi ino ta thayo wa meciria na thayo wa ngoro ungiaga icio cieri uraikara thi tofauti muno yes na nĩ wega eni kwenywe ndatumai ngenete muno nyo ukoretwo ukindeithĩrĩria na nĩngote nginya ngiko ngĩgũithia grade ciakwa cukuru na sorry for that ni maundu ma muciari na no ni maundu mokaga tu guthira na ndirakena ni ura participate nginya ku ndeithia ngaigua ngoro yakwa nginyaniru na ngacokeria Ngai ngatho ti kuna undu ta ungiota yes ucio naguo ithuĩ thĩinĩ wa ũtungata ucio nĩguo wĩra ũrĩa twĩtĩirwo tũngĩaga kũruta wĩra ũcio rĩ no tũkorwo tũkĩhia gũkũ thĩ ona nginya igũrũ nĩ tondu wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ ũkorio wa ũkinyiria rĩu nĩkĩo ũrona atĩ wĩra ũcio ndĩraũthingata mũno na ngagĩa na ũhoro wa kwenda kũmenya your progress ũrathiĩ na mbere atĩa na nyingĩ na mũciĩ kũrathiĩ na mbere atĩa nyua tũmaĩ nĩ ndaigua ndaigua kathio kanini ndaigua kwĩna ũrugarĩ mũno kuda tũmaĩ ndauga nĩ thengi mũno kũndeithia na family yakwa Relax. Gai, Niki wajeka. Ukire. Koja.
rĩu gĩthikĩria hano thikĩria gato thikĩria kĩ ingĩkaigua kana nyone kana ndecirie nĩ wĩrĩte mũndũ no gũkũrĩkĩria no igua out uma out dume out toka kwenda toka Rĩu akiuga baba Brandon rĩu nĩkĩo njũkire haha nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria Brandon tumenye nĩ gathĩna karĩkũ angĩkorwo enako. Nĩngoretwo ndĩ lecturer wa Brandon for now close to 2.5 years. Angĩkwĩhokera we. Na rĩrĩa okire university he came with very good marks, in fact straight A's in all his subjects at form 4. No rĩu mwaka wa mbere he was a top performer. In fact nginya kothi ire acagũrire ni one of the courses iria cikoragwo cigĩethwo graduate ao matikaraga ona makoragwo magĩethwo matarĩ mararĩkia nĩ akoretwo na rĩthirĩria mũno na njĩra ya koci iria areka nĩyo nĩ warenda tondũ na ngĩmwĩra nĩ ũhoro wa manginyo kĩetha koci getha kĩndũ kĩngĩgũteithia mũtũrĩre. Yes, unaona. Okay, rĩu shida nĩ nini mwalimu? But now of late ndiagĩkwĩra mwaka wa mbere he was a top performer. Of late now mwaka ũyũ wa kerĩ I have now started seeing his performance decline. In fact rĩu thaa ici ona ndĩrona tarĩ na gathĩna tondũ performance ĩyo yake ndĩngĩkorwo, in fact ndĩmathomithagia human anatomy no rĩu he has been absent minded in my class for so many days. Wamũrora ũguo kona nginya nĩ mũndũ wĩna kaũndũ enako na ndiwe Brandon kuna shida? Hapana, hakuna shida. Reke njugire ona nĩ ngoretwo itenake mũno tondũ tũtĩrĩganĩte nĩ ngoretwo ndĩ mbica ya pana pale tũtikoretwo tũikarĩte thĩ nake mũno no kũringana na ũguo wanjĩra rĩ nĩ ngũbidi nifuatilie tondũ ndĩrakorwo ngĩbuatilia koguo nĩ ndĩrona he handũ ndĩna failure koguo nĩ ngũbatara nĩgetha menye atĩrĩrĩ thĩ ũcio ũrokĩra kĩ haya Brandon kwani kuna shida? Niko mwalimu ndiye ana complain siku hizi uko chini sana. Kwa nini? In fact tareke ngwire kaundu kamwe. Mundu wina gathina ta murutwo. Ndurigagwo ena gathina tondu nwanjagia kuona kinya level yake ya utheru. Ni anjia gucenjia, ni anjia kwirekereria na ndirenda kumujaji muno. No ni ndirenda as a family friend, other than just being a lecturer to him, I'm also a family friend to you. Na family ino rĩu nĩkĩo gĩatũma nyende gũka fuatĩrĩre mũno because we have a future in this boy but not ũngĩaga kũmũbuatĩrĩra we might lose this boy. Ndeciria nĩ ngoretwo ngĩaria nake mwarimũ no ndakwĩra ndĩna kathĩna ke hau tũtĩrĩganĩte kwaranĩria no ngũkwacua atĩ nĩ ngũgeria gũbuatĩria nĩgetha menye nĩkĩ tondũ wĩra wa mwana nĩ mwarimũ na mwana mũciari tũteithania at least yango hena handũ hena thĩna rĩ tondũ ũrĩa tũngĩka atĩ tũngĩteithia. Yes, koguo kuma maũndũ nĩ mekwagĩra gũtirĩ ũndũ ũrĩa matoro andũ mekũnyitana na mambĩrĩrie kwaria kau maũndũ marĩa mothe marathoka nĩguo magĩra ni nini? Kuna kitu mama, niko poa. Hakuna kitu cha hakuna kitu. Uendavye? Sivyo nafikiria. Siku hizi umekuwa ukiniignore, mbona? Siku avoid. No ni avoid. Unano kunia simu ndo kosa. Na kutext ndo reply.
Babe. Nikiao, ni nini? Nimekukosea? Huwezi elewa. Mbona siwezi elewa? Si mimi ni demu yako. Ama uniamini? Stori za kuaminiana zinakuja. Si unieleze nye nenda kuelewa. Nye ni demu wako ni yuko ndani ya kila kindu. Unajua nini? Ama ni mtu mwingine unashare na yeye hizo vitu? Ndetoshi ya mudo shirokera ko ha. Nenda uenda byenye. Nyenje demu wako. Siwe ni demu yangu ndio manzi yako niki. Chukua vitu zako hata. Nenda uenda bye. Unajua mimi ni Mkamba wewe. Sasa okay. Beba ndo uendete tunakaa hapa. Sasa hiyo ajira tu ikale hana nawe waje kutemera maudu nyingi nyitareda. Niambie shida ni nini? Ona Shiro huwezi elewa. Nini siwezi elewa? Twekala na 10 miaka yana. Maudu mami aka. Kuenda tutiane tuo. Tunasema tuachane Shiro. Wenda tutiane. Utie mudu la ugatutikane. Kama mtu anapitia shida zake hizo ndio kuona maudu make. Hapo si ndio? Utaki kuniambia? Ndiko ndo ndabia sindu chako tu. Akushio Shiro dogielewa. Ningo kuelewa. Unajua nini? Mimi sina item ya kuchina. Wendi. Bibi wendi. Niambie. Mimi sitashinda hapa man. Na sasa utaenda huko na stress hizo zote utasaidiwa na nani? Ni kukutetea na kuno. Lekejika na stress shi yako. Nani ataenda kukusaidia huko? Sasa unanisaidia nini hapa unaniuliza kadi na unidate? Nakusaidia mimi ni demu yako. Si nimekuwa nikikusaidia hizo siku zingine. Ndio utaraseti wa? Sikatai nadilale huko. No mudu ni akona maudu make Shiro. Beba ndo endete. Mimi mambo ya kuniambia story za nini? Wewe acha kuniboa bana. Unaona shina unaambia stories zinaniboa hapa nini? Babe. Mama iko na mambo yangu. Babe. Unaniacha. Utu abika nabo. Wendie hata katila yu. Mapenzi. Tutiana. Unawavi kumwa. Tutiana. Unawavi nzitianza. Tutiana. Pia Amerika. Utiokoba. Ubeka mwetu kangi kokone nyedebu. Kokwenditiwa. Tutiana. Ngai wakwa niki mutuliro wako gucenjia uguo ma ira ndindehitiria mundu kindoria mundu kiuria ndirenda no riu ndekora ati ni niĩ riu ndĩ haha maica makwa mathũkĩtio nginya ngarigwo ndĩũ amathũkĩtio nĩ mũndũ njĩtĩkĩtie mũndũ ndeciragia no andeithie mũndũ ndeciragia nĩ mũndũ wa bamĩrĩ no kĩnjĩka gĩkona niĩ mwenyewe kĩngĩikara ũguo thĩ ndĩciria ũhoro wa arĩa ngereire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio niĩ ndĩũ niĩ rĩu ndĩ mwanake kana ndĩ kĩrĩu gĩkĩ maica makwa mathũkire oro rĩmwe oi Ngai Ngai nĩ njũĩ nĩwe watumbire no kaĩ andũ arĩa wombire no ta nyamũ nĩ ũgathiĩ kũhoya ũteithio harĩ mũndũ agũteithie na maũndũ ma bamĩrĩ yaku agũteithũre thĩna-inĩ waku coke kĩrĩa ngĩciria gũgwĩka nĩ kĩndũ kĩa magigi kĩndũ gĩa gũthũkĩria nginya mũndũ waku maica-inĩ maku mothe oi Ngai nĩkũ ndahĩtirie netha bamĩrĩ yakwa yanĩo nĩkũ ndahĩtirie netha njĩkwo ũguo
nĩ andahĩtirie kandi abatiĩ gũka gũkũ Ngai wakwa. Ngai njiguĩra tha njehereria ruo rũrũ ma ndiĩka no ndiganĩrwo no njehereria ruo rũrũ please. Ndetindaga ngĩhiũrania na arũme mone gĩa kũrĩa na nyuĩ mũtindaga mũkĩmbiũrithia gũkũ. Rĩu watuĩkire rĩu ũgwĩthambĩte ũthikũ Kwĩna maũndũ no meka. Sahau ndio ũhoro wa kũnjia maũndũ na nĩ ũrandakaria tondũ rĩrĩ maũndũ megwĩka atĩ. Things cannot make themselves. Ndwenda gũcoka kwanyu coka kwanyu mũgaikara na maitũ akũbe irio rĩ. Rĩu no akĩigua baba Brandon rĩu nĩkĩo njũkire haha nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria Brandon tumenye nĩ gathĩna karĩkũ angĩkorwo enako. Maũndũ maya mothe ũrageria kũndarĩria rĩ no nginya ũrũgame ta mũndũrũme thĩinĩ wa family yaku, tondũ waga kũrũgama ta mũndũrũme thĩinĩ wa family yaku na head of the family no nginyagia meko affect nginya mũtũrĩre wa mwana waku, no nginyagia wĩrũgamie wĩhandĩte wega mũno. Rĩu ni mwarimũ gwakwa gũkoragwo kũrũrĩte tondũ mũtumia wakwa nĩ mũkari ngwĩre. Thikĩrĩria ithe wa Brandon, thikĩrĩria kana nĩ wabutirwo wĩra kana mũtũrĩre waku nĩ mũritũ, mũtumia waku nĩ mũru atĩa. Life must move on and you are the head of the family. Na mwana ũcio nĩwe arorete igũrũ. Macio ndĩregete mwarimũ. No ndakwĩra ko no ngũnengera mũtumia ũcio wakwa na thukũ igĩrĩ. Ma ũngĩmũrete ũterĩtwo nĩ mũndũ. Rĩakwa kuma rĩa ndagire mbeca nini o maũndũ makwa mathũkire piũ. Gũtikoragwo thayũ mũciĩ ũcio. No tige kwĩhothi, ũtige kwĩhothia atĩ mũtũrĩre waku no nginyagia ũkorwo wĩnyitĩrĩire handũ mũcara-inĩ. Oguo ũhana nĩ wĩiganĩtie, you are a whole person. Nĩ kũrĩwo na mũtumia ũte mbeca handũ mũngĩiguana nake. Ndakwa nindaga mbeca kwarĩ na thayũ mũingĩ mũno no rĩa ndagire mbeca nĩo maũndũ makwa mothe mathũkire tondũ ndĩiguĩkaga na ndĩoraga ũguo wakwa nĩ wakoragwo chairman twecekare tũrecara maũndũ mothe niĩ gũtirĩ ndĩngĩaria ngaiguĩka mwarimũ na nĩkĩo ũrona family ĩno ĩhana ũguo tikwenda gwakwa. Mwanake ũcio waku gwĩtwo Brandon akũĩ ũtarĩ mbeca, so no set a very good example to that boy nĩguo anjie gũkorwo agĩperform wega mathomo-inĩ make. Otherwise uguo tũrathiĩ na mbere noguo ũrathiĩ na mũtũrĩre waku na mbere noguo mũtũrĩre wa mwanake ũcio waku ũgũthiĩ na mbere na decline. Mwarimũ ndĩrarega maũndũ macio ndiakorengia Brandon ndethĩna mũndũ ũrĩa akoragwo thĩna nĩ nyina no nĩ watũmaga nginya mwana ũcio ahanyo nĩ taite mwana tondũ nyina nĩ wekira kitu tondũ rĩu ndĩkĩkĩndũ ndĩgĩkoragwo gũtirĩ kĩndũ botaga gũkũrũgamĩrĩra mũciĩ ũcio no na nginya gũtibingo mangĩhe nginya gĩtĩo na nĩkĩo ũrona mwana aratukia nyina tondũ ahoete maũndũ manyi na nyina ũrĩa anumaga nginya mbere ya mwana ũcio kweli mwana ũcio nĩ wambe gĩtĩo mwarimũ twaria nginya ngĩendaga. Tathikĩrĩria nĩ ũgĩa na time ya kũmwĩta kando mwana ũcio waku ũngĩaga kũmuonia you are the head of the family ekwanjia gũkuona you are a weakling, you can even slip back into depression. Na maũndũ macio nĩmo marathumbũra andũ aingĩ mũno guys. Mwarimũ nĩ ate Hello Brandon, kwega mũno. Nĩ ũcerire? Njerire haha tũraria na ithe wa Brandon kuma maũndũ ma mũtũrĩre. Otherwise gũkĩhana atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndagĩkũhe update iria ũgũkĩendaga. Ithuĩ tũkwaragia maũndũ ma mũtũrĩre. Ngwĩre mwarimũ rĩu ũthikĩrĩrie. Mũtũrĩre wa nyũmba yakwa rĩ nĩ wa nyũmba yakwa. Tũtegũkĩaragia cia nyũmba. Nĩ kwarĩirie. Thikĩrĩria. Nĩ njĩraria. Akorwo wĩcirĩte nĩ wewe kana ũrenda kũmũthomithia ta Brandon, wewe mwarimũ wa Brandon ndũrĩ mwarimũ wa ithe. Umesikia? Angĩkorwo nginya kũrĩ video ũrutagĩra Brandon, angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũnene wĩkaga tiga wa kũmũthomithia rĩ, ndagũthaitha atĩrĩrĩ, relationship yaku na family ĩno nĩ teacher wa Brandon. Mama Brandon, tũraria ũhoro wa mũndũ ma mũtũrĩre which any other man mangĩaria na mũratawe. Tathikĩrĩria. Ena arata ma kũigana. Tehe. Tathikĩrĩria. Mbia nĩ karia na arata. We,
Ate baba brother. Thikiriria. Rauga atiriri, ndatu ici ikinya hau. Toinuke. Twende home. Baba mwalimu. We. Mama brother. Kile ndwina gwako. Kile we ndwina gwako. Wewe, atenoka we. Wewe. Thikiriria. Wakwa nĩ niĩ ngoraga shots. Nawe akorwo nĩguo ũkoraga shot cia kwaku. Ukore tondu ndikuo gwaku. Baba Brandon, there was nothing more beyond maundu ma businesses. Ndiwetere Brandon kirathi. Ako nĩ ũiguaga. Wanyita? Okay. Weterere Brandon kirathi. Yeah. Stick to your lane. Wandikiro uingirage meci ya andu angi. Na iyo ikome. Ngakuona haha ringi. Nigetha njuka Mr. Brandon. Tutapatana. Ya. Riu ni wonete murata. Ngoja. Sambo nafanya hivyo. Nilikuwa nataka tu tuongee. Ani explainia, nasema kuna vitu mingi. Njene kon kindu kidogo. I'm not being a good girlfriend to him. Lakini nyeve ondo nineka. Na venye nampenda. Lakini ndakwenda kuombelewa. Na sacrifice kila kitu nikionze, lakini ndakwenda kuona. Thikiriria hano thikiriria gato thikiriria ki ingikaigua kana nyone kana ndecirie niwerete mundu na gukurikiria naigua babe. Nikiao ni nini? Nimekukosea? Huwezi elewa. Mbona siwezi elewa? Lakini nyebe ondo nineka. Nika overreact. Lakini ninaenda hatuelewane. Amunenge chance, lakini ndana ndebe kila ngwenda. I'm not being there enough for him. Mbona niamini? Ama kuna mtu mwingine? Hizi nifanyie hivyo, najua ananipenda. Lakini sasa mbona afiche hizi vitu zote, anasema zinamsumbua. Ni wega ni gutunjuria hari. Ni wega na ndakena ngorete mukenete na muri na thayu ngakiigua undu ucio wi mwega na ningi kagicoka no gakinywa kinyaga saindu gwa thank you pressure na ningu kanywa njuge no mwikaritie wega turi wega na reke tuge ona mahinda maya ni wanu kuinyitie
na mahoya no nginya andu menyite na njira ciothe na ithu turi kukuria no turatungata ni tondu tungata ni twitiirwo na no nginya tuthie na mbere na gutungata ni kiundaga njuke ndemungeni tondu andu mari ndugu ndui ngai nya tunyitithanirie andu mari ndugu ni wega magaciranira niguo na magekira no rugai ya ni ndirariga tondu no atuceranga no mwada mutimuru mareho na ciana ketuge no turakaba mwena na mwena uyu yes tuge wa Brandoni uri okuo ni ndirokuo ni gatigite mwena uri tari mwega wa kawira kwa thiri ati tuhana uguo no turagerageria nyina Brandoni no arageria guciurika no turagitikia ngai arogite-ini na no nginya ririkane na kawira no tukuona niguo tondu nyina Brandoni no aragerageria koguo ni njue maundu ni mekwagirira riu no mahoya turabata atiri andu ri maikaraga niguaga uria kwiraga ati 1+1 is 1 titu andu mari kuhikania ri mamenyanagirira uguo uyari na ciothe nzoke ciana cia Israeli ria ciakinyire haria iria-ini itune na ikiona fiu ni gwatumana na cio ici ni mbutu cia Farao ciri mwena wa na mwena cia irima na iria rinene ni magire njira makihana tandu mahingwo maitho but guess what ngai amatemeire njira mai-ini namenyaga kundu kuoneka kata gutangire njira riu na ngi ndimwire atiriri haha nduma-ini ino eri mwihoko uri haha mbere Jesus name umwihoko uri haha mbere na ngai nyagutema njira uguo mutikage no horo cio gukua ngoro muthii na mbere na kunyitanirira niguo nake ngai agina horo cio wa gutema njira na twina witikio na andu magina witikio na Jehova nake nyagutema njira twira gutiri undu muremaga gutiri undu muremaga na njira nyingi exactly na hingwire ro tawatinya muico ni twira gothe ndureka ati nikio kiambiriria giake twina witikio cio muico witu niguo kiambiriria kia ngai yes tondu na guo witikio ni weheragia nginya kirima kiria kinene uguo muge na undu ucio wa gwitikia ni tondu nake ni ndina witikio ati ngai ni agutema njira niguo amen uria ukoragwo uri muhonoku ri ati korwo andu makorwo mari ahonoku uria ukoragwo uri muhonoku ati ithuothe tungithie matu oh may it be so yes anyway no nginya twitikie ngai tuge no horo cio kumufuatirira na gufuata makinya make otoria mabatarikaine tondu tungia gwika uguo ri ni twiragwo kuria kungi na kundu no kuhagarania kwa magego uguo no nginya tukerireria ati kuria no kugoca no horo wa gikeno hindi ciothe yes na no ngagikena na ngagicokia ngatho yes tugakenera ngai ucio nitone ndukite maundu manene na nituna guthio agitwika maundu mangi manene ona makiri ona ngome no ithitiguo Niki